ninde igwatanguguruka anko ndirakuria atiriri nginya makothe atuike ne apisho ne atuika MP na ne apisho ri maraturaga kutene ninde igwatanguguruka na ndiwe ngwika ate ndiuka ni makothe ngutinangi kana ndiwe ni ate ni ngwika toka twari anko ukatwarie please please ukathengiuma ngai nireke ngwire tama ndigwatangutera ini riu maundu makinyite urugu ndigwa tanokete kiongo wacha hivyo naona kairi tukara kihale kairi tukara ukire hwai atika nikara kuma na guku kiambu kwa maiko karonio no guku ni uria karonio ndio tiga ta kuonio last week ri mwanake kuma ati kamba akagacebe agagatu arari handu hariku yanga ati nyina aramuonirie aronire makothe akiapisho ati hau ni waramuoneire aronia murio ati ni wetha ugu bisaini mwanake akiwa atiriri ati anga ningo ngukiria thina fafari moyo mwanake ruru o andu ariku nao ni tamwe na kinunu orire turathurire makothe ona matingire gugie na thai wacha hivyo ongeninge muiritu aroka ati anga nake ni mundu uriri aroka ranti uri ambali mama ndake mwira mzuri yatenga kasenjui mimi naitwa anga wana jeji aleta gwanga ndui anga aletwa na riaka anga huyu ni baba ni mubaruia tamani mubaruia ndikethite nginya baruia ndakwira makothe ahandite tauga kuhura mbegu ahurite ndika na kuri bei wa kugegania ndakwira atiriri ahurite ndika kuri ria tigiti wacha hivyo mwanake ni let tell you ndika ni atumia yangu kigurukira ndika na gwikate ndibwa ngithithina riu makothe ndeto cinya ciwi niwe ciana ire guku ndacio yatia kwanza riu ndamuhurire thimu aranjira atiriri angagauka weekend riu tanje ndamuria atiriri maundu maya mothe urenda ndimahando atia ambia wacha nimi nitakunja ndamwiri nariko uraririo guuraria ui guku tondu guku tiri kigire gicicio kingire na kingi nu kumeka ati ciana cio kumeka ati ni kumeka ati utire mundu acio nginya acio ndirakwira ri maroka ningakinyukia mundu nja ngamukinyukia nja ikemathi magacaria ithe na ku magui makwa mehao mandeithete kundeithia ndimarekiretie ngui no riu ndiakirigwa atiriri ngumarikirie magui imwe ningi ni ukucaira ciana manota iria ciaku nitigo horo wa kasi yakwa tatiriri ndirikariire na makothe from nginya kwanza riu hindi ya campaign ndiragwa atanguguruka riu orire ngai atwambararia atukinya hau mundu riu akora ni hindi riu aroka ni tamari kinunu ho kinunu kana kinunu ho Mom. Hello mom. Yeah? Umefika wapi? Runyenjes? Sasa shuka uchukue boda. Ikupeleke place Kanja, haduheta go Damunge, I guess kitu kama hiyo. Damunge. Siwaambie huyo mtu apunguze volume. Wewe Damunge. No murali nake. Mom. Ate mam. Koguo ni ma uguo ugire maitugo ni aguka. Let me tell you, ona moka muri family yanyu yothe guku mutira nduta. Guku ni gwakwa. Ori attitude ni yakeri urenda riu gutu atia. Tathikiriria ithu twina kila kitu na tutiretia. Uretera hu. Adere kaire mami gwikara gako. Kiambu, Kemaiko. Ndakwira atiriri. We. Iyo attitude nyo kuiga thi. Na tiga nginya urararire nja ya compound umuthi ukurara nja ya gate. Listen and listen to me good. Uko ni gwakwa. Umesikia? Kule mwaharirwo ri. Ndienda nginya kumenya. Mami gwikaga atia? Ni mwalimu. Wa primary kana wa secondary? Sunday school. Tuwa Sunday school. Sunday school ni mwalimu. Rebecca. Yes. Yes.
Nikakinya. Karibu. Asante sana. No yole alete. Ekaga mwaki. Nĩ marĩa marabatara rĩrĩ mũndũ agaikara makĩaragia na mũndũ makĩaragia na andũ makĩaragia na andũ nĩgetha ũhoro ũcio nĩ wa problem cia andũ tũgũikarĩra nĩndĩ ũrĩa ngwĩka waga kũnduta haha no nĩndĩ atĩrĩrĩ atĩ Ngai wakwa arĩ o gĩtĩ-inĩ na no wakũndũĩrĩra niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndiramenya ũrĩa ngwĩka nĩkĩ ningĩ ndaigua ta ngũgũrũka anko nĩ ũraima njĩ rĩu nĩ wiki ĩmwe anga ndiũĩ kana nĩ andũ ana mokĩte rĩu rĩ agĩkĩnina mweri rĩ magũkorwo mokĩte igana ngũheire ndeto nyingĩ ũyũ rĩ nĩwe mũtumia wa MC ũrĩa ũrathurirwo gũkũ na ndanamuona no ndingĩririkana rĩtwa rĩake Nitagwo Nyambura. Nyambura oi nĩ wega nĩ kuonana Nĩ ngũĩ mũno ndũĩ niĩ ndingĩririkana tondũ ndĩ cibũ otherwise rĩ nĩ tũnyitanagĩra nake maũndũ maingĩ na nĩ andeithĩtie na maũndũ ma at least rĩu mũndũ ũrĩa endaga mũndũ ũmwe wa gũcare nake otherwise rĩu rĩ nĩ ndiũire kũrenda kũrũgama harĩa gũgũkinya nĩ ndiũĩ tondũ rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ yanko andũ acio othe mokĩte makiugaga atĩ anga makothe nĩ baba rĩu rĩ nĩ ndigũgĩconoka rĩu ona nĩ nguo ngũgĩkũria atĩrĩrĩ kaa kĩhurire mbeũ kinya rĩ atĩrĩrĩ kengwĩre nyina wa irimũ tiga kwĩhaicia thakame wetikĩra thakame haice rĩ nĩ ũgũthũka na mwĩrĩ waku nĩ ũgũthũka rĩu kĩndũ kĩrĩa ũbataire nĩ gwĩka rĩ nĩ kwĩhoka Mwathani nĩ ũndũ wĩhoka Mwathani MP ararĩkia gũtuĩka MP akoragwo wa public ona nginyagia andũ matamũĩ megiritanagia nake makiuga nĩ mũrũ wa maitũ nĩ mwarĩ nĩ mũrũ wa maitũ harĩ guka ngawa rĩu atuĩkaga wa andũ othe let me tell you ona korwo andũ acio othe no mauge no mende ku associate nake rĩ no gũtikae mũndũ ũriuga atĩ niĩ nĩ mwana wakwa kana nĩ mũtumia wake niĩ acio angĩ ndirĩ na thĩna nao ndĩna mũndũ ũyũ ũroka kũnginya kũgũrũ ĩtathiĩra atĩrĩrĩ he mũndũ ũranjĩrire thimũ-inĩ he mũirĩtu ũranjĩrire atĩ ũrokire gũkũ mũirĩtu ũcio rĩ haha o gũkũ gũkũ na ndũkĩnjĩtĩre nĩgetha njigue ũrĩa aroiga rĩu nĩ ngũmwĩta ndimũke na mũirĩtu ũcio rĩu nĩ igua anko rĩu rĩ andũ acio othe nĩ maingĩhire mũno na rĩrĩa makothe ararĩ mũndũ wa kawaida rĩ gũtirĩ mũndũ ũratindanagĩra nake one mũirĩtu oka anyita rĩu monganĩtie kũngania kũngũrania rĩu rĩ niĩ nĩ ngũkĩgĩa na thayũ no ndũrĩ bũrũri mũnene ngwĩciria megũka nginya mariganĩrwo nĩ ũramenya nĩ mekũriganĩrwo nĩ ũĩ nginya kũrarĩ mũirĩtu ũrokĩte nginya wa Kakamega ndakwendera kwĩra makothe ahurĩte mbeũ Kakamega Mbaruya ndakwĩra mũirĩtu nĩ wa Kakamega ndiũĩ mareĩtaga andũ no kuma Kakamega niĩ ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ niĩ njonokete ona ndirĩ na thayũ ndirĩ na atĩa na rĩu araugire agoka weekend rĩu maũndũ ma mothe niĩ nĩ kagũrĩa ũrahũrana namo gũtiroka wega nĩ gũka wega nyino irimũ nĩ gũka wega nĩ mwoka ũnĩ mũirĩtu ũkaga gacũcũ ati gacũcũ nĩ gacũcũ guka nĩ keki ũru nawe nĩ ũkwĩrĩ kũrahe ũyũ nĩ gacũcũ gaka wacha hivyo na kana nĩ gacũcũ kana kare kĩrĩ wĩira wa magũkũ nĩ gwakwa mwĩre gũkũ nĩ gwakwa na let me tell you mũirĩtu ujui mimi kagũre
Wanyonete utuko ni kunyona muthenya. Urararire hau umuthi kurara nja ya gate. Umesikia? Atirere ni hata kama ni bibi ya makothe ana manini I don't care. No ninda goke guku wako ndia mwete naku. Mbere onera muonaga. Ino irimu no ramenya ndi guko ndi mama guo. Gutira makani tondu umenya atirere. Ndi mama guo na riu ri. Ambutie kwa cia thakame. Sinje sahau. No umenya atirere. Uyu ni tho yakwa no ubati ukora ni tho yakwa. Oka hani getha twarie. Mwide tu ati kwa atia. Huko ni kwa papa ni broke na diraumo. Ati guku ni kwao. Kwa papa. Ndenda kwira atiriri guku. Uthiwe maitugu atiriri. Era makothethia kamwakira kuna ndukanyona ngika ati ngioka kumwetha. You don't know me. Tibara iho. Tibara ule wale ule ndakuona. Tibara. Wadimu. Mami. Ako iria gate ya black. Yo nene. Iyo ya black. Kajuke gwiri. Okay, tathikiria eno tingeti ra kwanyu ya migiko mutora mugucagia muti o mukagucia ungi. This is eno ni ngeti ni njuga no kuingira na no te kuingira. You get me right? Na teta gwira tathikiria riu anko kingi aboti getondu ni uruigwa ri. Muhingurire okay. Twarie tukigue huria aroiga. We ukio uria arauga. Acha ndiui. No ndenda kuga atiriri ono horo wa guka ri that is not the issue aloka gwika ati mathi makethe makothe kura maramwetha kari ki oyu ni mundu wa kurugamana nake. Kiki riu ni taki. Ni gute. Kirega. Riu ndenda kuria atiriri uraire mutumba mugima ugetha nguo cia ukagwetha murume gwe nacio. Ndunamenya kiratu ni githiru. Let me tell you. Ngukwira ota mwari guo. Huku ni kanyanga, huku ni kwangu. Uthi ukahangine makothe okure. Ora taba unjire atiriri, ne ndia ni ere kwero ha. Nigetha uge mwari uyu ni wa makothe ri. Makothe ni mweru kana ni muiru. Peleka watoto kwenye uliokota. Umesikia? Na ndakwira makothe ri. Ona ndiwe niki, yani hii ni kitu sincerely. Niyo tokee. Ukandikeria mwana. We. Ukumbuka ujo ni kwa guko. Ndenda kwira na no njite magui ha kwanza ule kwanza tuike irio cia ngui yakwa. Ina wa ibo. Kaikarira giti aha. Ne mathi magetere makothe wao na kama ni wao. Ambaikarira giti. Na oke na ndie ni akira. O kwanza na ndie ka ni mundu. Ambaikarira giti. Kaikarira giti. Tugu horo mutumia ucio aratwira. Muki ni wakoragwo na uhoro. Ndiake Nalike kurumana. Nigo ongedu ule na mutumia huyo. Ambo tige tu hiyo uhoro. It will be self defense. For your information, ndena right ya gukora wo kwa makothe otawe. Tonduki. Tonde mutumia wake otawe. Ndenda kwira te mutumia huyo. Ucoke otoro cio kurotete. Ukire orote oringi. Tondu that is never and it will never be. Get it in your mind. Ona inioro riu rira makothe. Irimu hando ndeto ikinyaga igakorwo iri private. Nie ndenda tukire tuingire nyumba. Nyumba iriku? O ino ya nyino irimu. Yao. Tuingire guku twaririe undu uyu. Na nigetha tumenye mutumia egukite gwika atia. Sifu. Nigwa kwa ndengeragia aliens. No igwa. Arakenda tuingiria ngage gwake. Ino irimu tukuingira. Ni undu ni njukire na mutumia oni oka nigetha tucira undu umwe. Chief Tabo ureke ndimurie. Mwana akwa kararanja ona nyumba igano. Ora wona nyumba tano tene. Let me tell you.
Ndirenda tuingire nyumba. Ona compound ino no yakwa kutongia tuingire nyumba. Tugucirira nyumba na nigetha tuote kumina maundu macio mothe. Na Chifu ni uraruga muhaka. Nie ndirugite. Naigua nyina wa irimu ukira. Kwarite muno no ni wega. Ntige kurora mama gwo. Ni wega nyina wa irimu. Nundu wa twitikiria tuingire guku. Na nigetha tuote kwaririria maundu ma mutimia uyu. Mariku. No atwire tunanga gene tutikingirie gwake. Ndagwatire nyamaza. Kwanza guku in fact no privilege kugwika ate kuingira guku gwako. Leo magoro sema ni kwenda mbete kwanza wega. Ina irimu thikiriria. Guku kwanza kuingira go ni andu selected. Ni muguthikiriria o inyuere. Ni mukunjigua na ni mukunjathikira. Na mumenye ndecibo we nawe na mwego wakwa na umenye ate ndi mama guo na mwego wakwa umenye gitio kira nguhete nyina wa irimu ureke tuigue hura mutimia ura ratwira okioyo aroka gutwira mutimia ndienda utwire ritwa ryaku no twire kuria umite ni mane to makwanje ta wakathirini wakini njare to kirinyaga ngabika Kiambu no nagio kagwika ate ko bikete Kiambu nyina wa irimu uroka gwika ate riu urenda kugea mundu murume wake aroka gwika ate no gutweka mweke kile ndio ndio biku Kiambu ni ukuhe gitio na uhekira uni gitio ona an kokoro niwe onge behave na wazi gukira uguo aya ni sawa na ni ugukira okay endelea mwire tu wakwa ndagite ndi cukuru no wa Makothe de form 2 mukanga na ndi anarikia cukuru abortige mwire tu ona Makothe ni mahanaine handu tarora inyora ni Makothe ni mwero uguo sibo tweka mweke nigetha sibo to kwaria gukana ni egucenjia ni egucenjia urabana te tora te gucenjia aga gucenjia ngomuhui hingiro thiini eguthie thiini ni otero ona we no utokoretwo na utari wando haya endelea tarora nikijona mwana ucio arangia mwana uyu mahana zebra crossing Makothe ni mweru handu inioro ni ure hana Makothe gikire riu okay kelithia ngirini haho na ng'ombe ngimwona no kumuria endelea nduraga mproti na mwana wakwa na aturaga thumburaga njuragia ithe ni uteithio riu wetha waga no ni urira ndironire Makothe ni atwikire MP wa Runyeni ni wona riu niagia mbeca riu wona kuri kindu angioka kumondoro kina cio riu tene ndungiomonire tondu ari muthini tatuhe chance please tuigwe kuri mutumia tuigwe ni mundu uthiurukite ni uguo kandi ndiona wa gucoka ni urigwe aya kuha tambokire riu no kali no ona utonga riu uria umeno endelea nindiruga mwana wakwa ndegutura arite thina ithe moyo na ena mbia ndira mwiroke